nĩ ceceni ya Inooro TV. Salama. Oh yes. Kajiga tiga to kwa wega. Niko internet roka pingire. Ndio mbe gukua nao ne. Ado isko hana tia. Mimi niko salama. You know, God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Hey, okay, good. No, kirore. Hey. No, kirore. Koko wite kienda gugoka. Dia kigwa gacoka thutha. Kama kiai. Waririkana handu haria? Ndaririkana handu haha ni haria hakiria. Otherwise kwa kirote rucini. Ndina kahuru, ndakena muno na ndirwo gugeithia ni muthuri murata waku witagwo Junior ya Githogoro. Junior Githogoro ni kumuona? Ine ngumuona atuma ndumiriri. Ndiria gucituma ri. Ndicionaga muno, yes. Ni cema ni wa aini Nyandarua. Weti muini. Akoroga rugamirire ndothe ya Nyandarua. Anjire ndoka ri. Salimia kama sana. Ni ndageitheka Junior wa Githogoro. Ndigoda kuria kiuria kiria ngodaga kuria. Ndukoria. Reke ngamuria ria tukonana. Mr. Jagon ni umwe wa andu aria makena ni uraugite nderega kuona tukiingira in style. Aracoka ira no yo rarehire horo wa githomo. Yes. Kana ciana cia primary ni iguthie break kwanirira ugithirwa kini uria kurathire. Tukwenia mwiroreri uthorocio horo munene. Mwega muno muno. Ni ithuĩ turatumire ministry etherie horo ucio na irakio nginya ciana cia primary ni iguthie mid. Good. So Kenyambe ndumire Kevin kana ko nigetha tuone uria thirikari iraugire igicokia kiuria kia mundu gwitwo riri kiroraga ngathiti tirage ngathiti rauga atia ngathiti ici ri cino horo reke ngwire tari ngathiti ya Daily Nation iragwa riu ni twakinya kimera gioteti kiretwo Father Christmas ni kimera gia kwiranira maundu meho megai no kuhingia maundu macio ri ni karugano kangi tariu kambe ya Deputy President William Ruto maratwira magikaingira ni makaigirira ciringi bilioni 100 guteithiriria biacara ici nini kambe ya Raila Odinga nayo kauga twaingira tukaruta ciringi bilioni 144 guteithiriria andu aria ahinyerereku muno hari Raila ugaga o mundu ciringi 3,000 Rukiuria ni riri kana undu ria ngathiti ino irauga ni atiriri maundu macio maruto na maraira ri ni maundu magukenia andu no meri ti genuine solutions kuri mathina maria me bururi uyu ciraniro ici cia ruto na ciraniro cia Raila itingihonia mathina ma Kenya no ni cio ndeto iria cirakiario nicio maroka magitwiraga nigetha o mundu akigeria ukiguciriria andu na arumiriri mwena wake no matiratwira atiriri Njoroge ni mutaratara uriku ukarumirirwo na mbeca ici ikoimaku Ruto ndari atwira kuria karuta bilioni 100 no ria mutaratara uria akahuthira gucineana Raila ndari aratwira kuria karuta bilioni 144 na mutaratara uria akarumirira koguo ngathiti kauga atiri ni maundu magukenia andu makuhiurania ngoro cia andu muone andu ni maramujari no kuria makaruta mbeca icio gutire uri watwira na andikia mohoro gutire uri woria ono mwe wao kiuria giki na riria ngagea na mweke ucio no ngamoria haruga moho ngathitio ya Daily Nation hau iguru haratwira atiriri andu ingera me thibitari makomete thibitari ndu wa kana me ICU ndu wa murimu wa COVID-19 ya hure njanjo kuratwika kwina andu ana makomete ICU guku bururi-ini ndu wa kana thibitari ni imwe kuria andu na makomete kuni ndu wa itakotia COVID-19 no atatu kana in one hospital all the 4 patients anacio the me thibitari niyo era maregete guthecwo njenjo kana matari athece njanjo ngathiti ya The Standard igatwira horo wa andu aria matumagwo ni their political masters hede mutongoria Hemelio we atangiaria akera mundu guthuko thie warie thio cogothe reke twigwa ria mekuga nigetha kungithukana ri mutongoria ni akagwa ni tini ndamutumite
aria matumagwo maikia kanua kao kana maikia mbuthu iria makomena cio na aria marugamaga na masters ao age siasa ni twekireirwo haha tukero umwe wao ni Susan Kihika senator wa Naikuru ucio ndekuriga akoragwo akinyita mbaru mundu gwitwo Ruto William Ruto Aisha Jumwa mubunge wa Malindi onake ni wa Ruto Eden Duale mubunge wa Garissa Town onake ni wa Ruto Ali Hassan Joho governor wa Mombasa ucio ni wa Raila Wycliffe Oparanya governor wa Kakamega ucio ni wa Raila Junet Mohammed mubunge wa Suna East ucio ni wa Raila William Kamket mubunge wa Tiati uno wa Gideon Moi Nick Salat secretary general wa kiama gia KANU ucio ni wa Gideon Moi Cleophas Malala senator wa Kakamega ucio ngari okamenya ni Mudavadi uraria na Mutula Kilonzo Junior senator wa Makueni ucio ni wa mundu gwitwo Kalonzo Musyoka rua niyo matumagwo tathie ugio na tathie mwethe ngania taru ria mukuna mundu ni athama kambe gutwekaga ni taru hindi no governor Kirinyaga ni wa iguru athama arambite kuono mena Susan Kihika na Aisha Jumwa ningi mundu gwitwo Kitwa Ruguru mubunge wa Laikipia county na kene aronekanire mena acio ciuria ikorio kana Kitwa Ruguru ni kurora riu arorete kambe ya Ruto no heno ndo Gideon Moi chairman wa kiama gia KANU arauga atiriri One Kenya Alliance ri thiini wayo ri kwina Raila Odinga na kwina Uhuru Kenyatta rira mukuigwa One Kenya Alliance mumenye Raila thiini wayo na Uhuru ari thiini wayo niguo Gideon Moi arauga ndeto icio ngene cia kambuni etagwo Airtel Kenya ikoretwo igikaya ati Safaricom ni adominatire ndunyu iria rirwo atiriri thie wirifarife ruta maguru ni ndoka na ni ngunia uthio kunje shati ushindane na Safaricom tiga gutinda ukukirira ta mwana ati uria ni Safaricom ni arathukuma mbeca nyingi Safaricom ni areka atia onawe ri nduri mugirie thie kiwanja ni soko huru ndunyu ino ni nene tondu makoretwo makienda ati Safaricom etweke kambuni igiri ya thimu na ya mbeca M-Pesa ithie kado neno ege ya data na kireicio na voice ithie kado terrorerirwo tathi uthome ura Safaricom wekagwo mucinde thie etagwo hekindo gitagwo strategy thie le strategy thie uthoreke mitaratara yaku miega ya gucindana nao niguo no tikuga ati uria acenjie maundu maria ekaga nigetha agukenie na Safaricom ndi kugayanio nani yako Kimuri nani yako Kimuri Kimuri wacha nikuangalilie sasa hivi sema Kimuri sahihi sisi tutakuwa na nani mimi saa 2 tutakuwa na Dr. Rose John tukwa rio horo wa mirire miega makiria mundu ikorwe na murimo mundu ikorwe ena dawa ringi aranywa kana na murimo ri he dawa heiyo gerire kuria heiyo wira gwate ndungireta utanyuite dawa haya rutha kiria itakwati tha igire Kimuri tha ithatu Kimuri mena mundu kwariria maundu mengi horo wa fertility expert horo wa kugia ciana itago Cecilia Karanja doctor mena Grace Joki Mwangi na nitukwararia horo cio wa uria kwina goro kuheo mwana na njira ya IVF kana kuheo mwana na njira ingi then Dr. Kinothia Jenga uri dagitari makirora horo cio tondu mweri ira muthenya wa keriri kana muthenya mweri igire mweri wa 11 akoroga muthenya akurora kana iyo wari muthenya akurora horo wa kwaga mwana niguo World Fertility Awareness Day koguo ni atatu Kimuri Cecilia Karanja Joki wa Mwangi na Kinothia wa Ng'ang'a Jenga Kinothia Jenga good riu nani twina wakiri Theuri wa Kinyanjui ne wakuma kure county ya Nyandarua twarie ndeto ingi cie magatheti-ini cia andu uria maiyago indo na kuyo migunda ta Murang'a andu mararirwo muthenya gukonwo migunda he kindu kingi ndona bado ngwenda gutenderia kidogo arimi a ngurwe arimi a ngurwe maraiga irio cia ngurwe cina goro muno na market ya ngurwe ni hinyiririkite muno matiri na gwa kwendia ngurwe na ngurwe ni andu ingĩ mararera no guku ni andu ana Ikuru oni nguria dagitari Karanja wa dagitari wa ng'ombe tumita dagitari wa ng'ombe veterinary ugwitwo Kamawala netie kuria Umoja kale kuria rent Umoja ni kunjira niki kiratuma na ngihota no anjire niki kiratuma no horo cio we gatheti-ini anjire niki kiratuma irio cia ngurwe cie goro na thoko ya ngurwe ihane ta ra gushrinki kari kuhuka irahuka undu ati andu kumwe na wana Ikuru matiri na hakwendia ngurwe koguo cio ni horo ya ngurwe ni ndia ngurwe ngurwe ni ndia ngurwe ya kumirora uru
mũno nĩ ndwago na mbere gĩkarani na ithuĩ na kaida ya gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto ndaraguoyohio nĩ njama o yothe ya kũmũtimũra kana kũmũhamũthia kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee ĩrĩa yarĩirwo nĩ kanjũ ya wathani wa kĩama gĩkĩ mũthĩinĩ wa mweri ũyũ akĩmatha kura kaunti-inĩ cia Murang'a na Kiambu. Ruto agĩte atĩ nĩ arahũra atĩ ihahũra rĩa kũmũrutũrũra ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ta ngerekano cia mathekania ma ũteti tondũ ena batoni yake mathamire tene na gwĩthondeka kĩama kĩa UDA kĩrĩa akahũthĩra kũhoya kura cia gũtonya thingira-inĩ wa iregi mwaka ũkĩte. Wawĩrwo Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na ũhoro ũcio makĩria kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Munini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto na batuni yake magemetie taoni ya Gatũnyũ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a na matũra matiganĩte ma kaunti ya Kiambu na marangi ma kĩama kĩao kĩa UDA magĩkũngũĩra ũhotani wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri na kwendia mĩto ya William Ruto mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Kule Mombasa, kule Pwani, sisi kule tumeshamaliza na tumefunga. Rais wa 5 ni William Samoe. Manga igotiri ondo ndekete nie. Otiri ondo ndekete. No kuga Ruto ngero nyiroke. Meciragia ati ndainoka tagataga nĩ athira Kiambu. Na rĩu tagataga rĩu yaingĩhire biũ. Thabarĩ ĩno yũkĩte rĩrĩ kanjũ nene ya wathani kĩama-inĩ kĩa Jubilee yarĩire mũbango wa kũhamũrithia kĩama-inĩ aregani othe arĩa mathamĩire UDA mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, ũndũ ũrĩa mũnini wa President na batuni yake ĩrĩa ĩcoreirwo mũbango-inĩ ũyũ ĩhũthĩtie na ĩkaũnyũrũria. When history is written, nafikiri itaingia kwa Guinness Book of Records kwamba once upon a time there was a party, a ruling party that collapsed and died and was eventually sold to the opposition. What kind of history is that? The status of Jubilee is like a scrap metal, and which they want to sell to ODM as a scrap. And I want to tell them, we are tired of their intimidation. Kiria kiari kiama nĩ gĩathirire nĩ tondũ na president witũ nĩ tuonaga rĩu thiriti yake nĩ andũ aciangĩ, koguo nake nĩ akĩehereire. Acio maratangathaga onao nĩ mehereire na ithuĩ tũtitũraga, koguo gũtirĩ andũ a kũingata, nĩ manine kĩama, o mũndũ acokerio cia ciake, tũriganĩrwo nĩ kĩama kĩu kĩaĩtaga Jubilee. Andũ amwe kĩama-inĩ kĩa Jubilee maugĩte atĩ mũcemanio wa ajumbe a kĩama wahĩtũkia mũnini wa President na batuni yake mahamũrithio ũgũkorwo arĩ ũndũ mũhũthũ gũtunyũkithia William Ruto gĩturwa gĩake thirikari-inĩ, no batuni ya Ruto ĩranyitĩrĩra atĩ macio nĩ meciria ma andũ matataũkĩirwo wega nĩ watho. Ona ataaramu a watho maroiga no hinya gwĩciria atĩ gũtunyũkithia mũnini wa President gĩturwa gĩa kĩama no kũhũthia mũcoro wa kũmũhagũra thirikari-inĩ. So you can go to NDC, do the changes, remove us, we have already left, but the office of the Deputy President, William Ruto, will be the Deputy President until 8th of August 2022. Na kuna watu bado wanaongea, mnaongea nini nyinyi? Ati chama ilikuwa chama ya serikali, mukaisambaratisha, mukaikanyaga, mukaiharibu, mpaka saa hizi ile mabaki yake ndio mnafanya ukarabati ati kwenda kuweka kwa auction. Munini wa President na batuni yake maugĩte atĩ kĩrĩa mekĩrĩire kahinda-inĩ gaka handũ ha gũtetera ũikaro ũrĩa mathamire tene nĩ gũtarĩria a Kenya itũmi ciao cia kũhocia gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri cianda-inĩ cia William Ruto. Ndio Kenya yetu isiwe ni nchi ombaomba ya kukopa deni hapa na pale na China. Tuwe ni nchi ambayo tunaweza kujisimamia wenyewe. Basi pia mimi nitaandika barua ingine mwezi huu unakuja, na hiyo barua nitaambia Rais Raila Odinga ataanguka. Rais mstaafu Daniel Arap Moi alitengeneza project ilikuwa inaitwa Project Uhuru, ikakataliwa na watu ya Kenya. Mwaka huu tumefika saa hii wanatengeneza project ingine inaitwa Project Raila,
vile ilikataliwa mwaka yule ndio ikataliwa. Eno no imwe ya thabarĩ nyingĩ iria munini wa president gwata mundu wothe uranyotera gĩturwa gĩa president erĩgĩrĩirwo kuoha kugeria kuha gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩna ũtonga wa makĩria ma kura milioni 6 mũtharano-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Kĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. Senator wa Kirinyaga Charles Kibiro nĩ amũrĩtwo ta mwaria wa kĩama kĩa Jubilee gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Mount Kenya thutha wa Governor Anne Waigũrũ gũthama kuma kĩama-inĩ gĩkĩ na kũnyitana na mũnini wa president kĩama-inĩ kĩa UDA. Maendeleo ya wanawake kĩama kĩa Jubilee ũndũ ũmwe na kanjũ ya athuri a Kirinyaga nĩ amwe arĩa mekĩrĩte ũira igongona rĩrĩ. Mwandĩki wa mohoro gĩtwo Karo Kĩnyugo Mwaura niwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa kuona kũrĩ mwanya ũtigĩtwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee o ũndũ ũmwe na njĩra-inĩ ya gũkinyia mũgambo wa kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ ma Kirinyaga, rĩu kanjũ ya athuri a Kirinyaga kĩama abithaa a kĩama kĩa Jubilee o ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake nĩ mamũrĩte Senator wa Kirinyaga Charles Kibiro atuĩke mwaria mwerũ wa gĩcigo gĩkĩ. Thutha wa Governor Anne Waigũrũ gũthama kuma kĩama kĩa Jubilee na kũnyitana na mũnini wa President William Ruto kĩama-inĩ kĩa UDA, ikundi ici ciugĩte Kibiro nowe ũngĩhota kũingĩra ithenya-inĩ rĩrĩ. Ũhoro wa gũcenjia kĩama nĩ ũtũhutĩtie ithuothe tondũ ngĩthua ndongoria ĩtĩkinyagĩra nyeki. Nĩkĩo tuona replacement ya ndongoria ĩthuĩte tũmĩkĩre na nĩgetha tũtikae kũgĩa na vacuum. Nĩ twayũria vacuum ĩrĩa ĩrarĩ kuo kuma gavana witũ atũtiga, andũ othe nĩ makoretwo makĩũria mbũri nĩ ciaga mũrĩithi. Ũmũthĩ nĩrĩo twana mũrĩithi na nĩ twamũrenga mũthegi. Twahĩtũkia atĩ Kibiro arũgamĩrĩre miradi yothe ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩna basi na ĩrĩa tũmĩthiru na nĩwe tũrĩamũkagĩra nĩ ũndũ wa gũtũnyitagĩra ripoti ciothe iria iroma thĩinĩ wa ofisi ya president. Vau nĩ votori vacuum ũtũkinyithĩrie maũndũ marĩa mothe megũkũ ithuĩ tũthutha waku na tũkũtwara naye mbega kwa mbega. Tuona tũrathiĩ kabara tũgagũtindĩka vanini, tuona tũrateng'era tũgakũgucia vanini. Mwena-inĩ wake Kibiro augĩte akũiyũkia gĩturwa gĩkĩ na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire nĩguo gũtungatĩra ũtongoria na mũingĩ wa Kirinyaga. No mende ndĩyumĩrie na nyonekane ngĩaria handũ-inĩ ha kũrangĩra legacy ya mũnene ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, nigetha gũtikoneka Kirinyaga hata tũtarĩ ngatho. Kirinyaga ithuĩ twĩna ngatho nyingĩ nĩ ũrĩa national government ĩtwĩkĩire. Igongona rĩrĩ rĩtabanirio mwena wa Sagana. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Nĩ wega mũno Karo Kĩnyugo Mwaura. Bunge ya Senate nĩ ĩranĩire kwenjera kĩhumo kĩa ngucanio iria ikoretwo kuo gatagatĩ ga Spika wa kaunti ya Nyandarua Ndegwa Wahome na Governor Francis Kimemia. Ũriku wa ndũgamano wĩyumĩrĩtie thutha wa Spika Ndegwa Wahome kwaga gũtemania riboti cia mahũthĩro ma mbeca cia kaunti ya Nyandarua cia mwaka wa 2019 na 2019, akiuga atĩ we na amwe ya aruti wĩra a bunge ya Nyandarua nĩ marahingĩrĩirio kũingĩra wabici-inĩ ciao. Gathoni Wanjihia nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Able to submit those. Spika wa kaunti ya Nyandarua Ndegwa Wahome akinyite mbere ya kamiti ya Senate ya gũthũrima mahũthĩro ma mbeca cia kaunti. Kamiti ĩno ĩrĩ na itanya rĩa gũcokeria ciũria cia mahũthĩro ma mbeca cia bunge ya kaunti ĩno cia mwaka wa 2018-2019. No handũ ha gũtemania riboti cia mahũthĩro macio, Spika Wahome ĩitũrũrĩire kamiti ĩno igũrũ rĩgiĩ mĩnyamaro ĩrĩa augĩte we na amwe ya aruti a wĩra bunge ĩno makoretwo makĩgerera kumana na mbara gatagatĩ gake na Governor Francis Kimemia. Maybe because this is the first time you are appearing here, we might want to get some background of this problem and where we are, especially on issues to do with impeachment. If we have videos which I've promised the senator to provide, about 10 of them, they were in the darkness, purporting now to transact the business of the House without a mace, without any staff of the Assembly, and with about 10 members. And then after 10 minutes, they come out and pronounce that have been removed by a total of 30 MCs.
Bara ici nĩcio spika WAHOME atarĩirie iremithĩtie mamwe ma mawĩra marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩria kũringana na watho, hamwe na gũtemania riboti cia bata ta cia mahũthĩro ma mbeca cia mbunge ya kaunti. The crack cannot access the documents that we are supposed to bring here. It's a very sad affair. I cannot be able to access my office and the documents that we are supposed to bring here. Actually, when I'm coming here, it's a plea that Senate take its obligations at Article 96. How have you been operating? Because then you should have written a letter to us to indicate that you cannot appear or you cannot give evidence. But even the first time, Chair, when we were summoned here, we wrote a very elaborate response why we are not able to bring any evidence. That time, we did not have any control of anything. Kamĩtĩ ĩno ĩtarĩirio kĩrĩa spika WAHOME augĩte nĩ kwagararwo kwa mawatho megiĩ kũhagũrwo gwake, kũrĩa augĩte gũtũmĩte kũgĩa na kĩhĩngĩca mbunge-inĩ ĩno na gũtirĩ watho na ũmwe wa igoti wathĩkĩirwo ona thengia wake gũthiĩ igoti-inĩ ihinda kwagĩa na thigithigi. We have gone to court and transacted the business of who is supposed to be in the assembly, and actually the deputy speaker, the clerk who was imposed there by Governor KIMEMIA, and the majority leader have been convicted of contempt of court orders. Ũyũ nĩ cira kamĩtĩ ĩno ĩranĩire kwenjera kuona rĩrĩa bara ici irathiĩ na mbere aikari a kaunti ya Nyandarua nĩo marorĩrwo nĩ motungata ma bata marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩrio nĩ mbunge na kaunti ya Nyandarua. But what is happening in Nyandarua has never happened anywhere else in this world. And it is a time, Chair, that this Senate should put its foot down and ensure that order is restored in Nyandarua. We are an independent institution, whether they are politics or not. Once the matter is brought to the attention of the Senate, we'll be able how we can be able to deal with it, as long as the law is very clear and all that. We want Nyandarua to move on. We want devolution also to work for the people of Nyandarua, and so I think let's just adjourn, make sure that you leave the petition here. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. So let's adjourn. Nĩ wega mũno Gathoni Wanjihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa gũcokio kwa police station cia borithi iria hingĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ciĩna maabitha anini a borithi makĩria 6 na ũhoro ũragĩkanĩrwo nĩ mũnini wa Inspector General gwĩtwo Edward Mbunge. Nĩ ngũkũmenyithia icio twacokereria na kaire gatarĩ kũrata betũkĩria.